Kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ tondũ mathaa maho mathaa inyanya-inĩ ũguo nĩguo tũramatanya nĩ megũkorwo tũratanya ndũng'o nĩ egũkorwo kana Njũgũna Ndũng'o na ũrĩa nĩ minister wa kĩgĩna nĩ egũkorwo agĩgĩkinya kũrĩa mbunge ya bũrũri gũkorwo tũgĩgĩthomerwo budget. Nĩ budget ĩrĩa nene mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno yombirwo ĩ gũkũ gwitũ Kenya. Na nĩ tũragĩtanya tũgũkorwo tũgĩkĩona nĩ kuma 3.6 trillion na mbeca ciayo ũrĩa igũkorwo igĩkĩbandwo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ndiũĩ matanya maku nĩ marĩkũ, na no nyende twambanĩrĩrie hau nĩgetha ũkĩnjĩre onawe ũratanya kĩ, matanya maku mahana atĩa, na nĩ ũrona budget ĩno ta ĩgũkorwo ĩgĩtwarana na ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania na iguo ũmũthĩ. No wĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩnjarĩria na tũkĩaranĩria. Reke twaranĩrie ciĩgiĩ budget ya mwaka wa thirikari wa 2023 2024. Hena mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, arĩa me wathani ũkaigua moiga ĩno budget tũrahũthagĩra ndĩrarĩ itũ, tũrahũthagĩra budget ya thirikari ĩyo ĩngĩ, rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka budget itũ. Ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ũrĩa budget ya bũrũri ĩgĩkĩhana, mathirĩ marĩa twĩnamo ta bũrũri, na ũrĩa kana kũrĩa rĩngĩ magoti marakorirwo magĩkĩonekana ta merekerio na njĩra nene mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩbara. Na ũngĩrora ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndeto iria irakĩaria nĩ ciĩgiĩ budget ĩno ya 3.68 trillion. Ĩĩ, ndakwĩra nĩyo budget ĩrĩa nene mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa twetirwo Kenya. Ĩĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie kwĩyatha, ĩno budget nĩyo ĩkĩrĩ igũrũ mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩkĩrora nĩkĩ gĩtũmi na tũkorwo tũgĩkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ tũthire mũno? Ĩĩ, no tũthiĩte na mũthenya wa ira. By the way, finance bill nĩ yakorirwo ĩkĩhĩtũka, na ũguo nĩ kuga atĩ rĩu nĩ kũrĩ na kũndũ tũkũbatara gũkorwo thirikari ĩkĩingaingĩra mĩhuko-inĩ itũ. Maũndũ macio mothe rĩ gatarĩ mo tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũguo wĩna kanya kega mũno makĩria ga kũnjarĩria, ũkĩnjarĩria, ũnjarĩria ciĩgiĩ budget ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ tũgũcenjia ikinya hanini, ũkũnjĩra kũrĩ ũrĩ na ũnjĩre muonere waku wĩgiĩ budget ĩno ya 2023 2024. Nĩ njũĩ matanya maingĩ nĩ ciĩranĩro iria thirikari yakĩranĩire ũhoro wĩgiĩ bottom up. Ĩyo nĩyo tũkoretwo mũno makĩria tũgĩthingatithia na nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka thĩinĩ wa budget ĩno, kana hihi Wanjikũ nĩ akĩroretwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. No mbere nene tũkwamba gwĩtana na igũrũ twĩra Mwathani nĩ wega, nĩ tondũ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, mũthenya ũtarĩ twawona. Yes, na harĩa hothe ũkĩrĩ, twoe kanya gaka na nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega. Thutha ũcio no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tuge thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa we Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mũnene mũno, we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Twega gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ watũkinyanĩria tuone mũthenya ũngĩ. Mwathani, nĩ watũhotithia, Mwathani, gũkinyia mũthenya ũyũ, Mwathani, na nĩ twahoya na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũma tũũkenerere tũkĩwambĩrĩria, twambanĩrĩrie hamwe nawe, tũkĩũtinda tũtindio nĩwe Ithe witũ Mwathani. Nake mwĩrori twamũnengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmũrathime, ona nĩgetha ũkĩmwĩke wega akĩharĩrĩria nĩgetha akoimĩre kũmatha, ona akĩharĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmwĩhokeire, na warĩa mũthamaki marĩ na mathaithana nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamakorete. Ndamanengera na moko-inĩ maku na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahingĩria, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarora na ritho rĩa tha, nĩ tondũ we no ũngĩhota gũtũhotanĩra ikĩro-inĩ ciothe. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ twĩhokeire, Mwathani, twahoya ũgĩ, twahoya ũtaũku, twahoya ũmenyo, Mwathani, thĩinĩ wa Kristo twatũkia. Thaithia Ngai thai, thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai. Oh yes, ũmũthĩ tũgũkorwo nawe na ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na nonsense ambe athiĩ agathũrime ciĩgiĩ mbeca kũrĩa na ndũng'ũ, koguo ũikie maitho wega mũno makĩria kũrĩa bunge, kana tũkiuma kũrĩa treasury tũgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge, nĩ tondũ rĩu nonsense nyonie athiĩ, tũmwĩre athiĩ tuone kana nĩ agũtũtahĩra kĩndũ, tuone kĩrĩa agũkorwo agĩgĩtũrehera. Reke tũkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩraga kwaranĩria kwena no ti gũgĩtua cira. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai, merĩ maathani ndo mwangi. Nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a. Yes, kũrĩa kwa Nding'ũri ici nĩ kaunti ya ya Murang'a waigua ũguo ũkamenya gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Na no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria, ndakwĩra we ũnjĩre mwena ũrĩa ũkĩrĩ, njĩra budget ya mwaka ũyũ ũramĩona ĩhana atĩa, na ndũgagĩtigĩre nĩ tondũ na ũnjĩre gĩtũmi nĩ kĩĩ. No ũnjĩre nĩ njega nĩkĩ gĩtũmi, no ũnjĩre haha nĩ ndĩrona ta tũrogomio kidogo, no ũhe gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo wĩna gĩtũmi kĩaguo. Tũgĩkĩaranĩria Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nĩ 2 1 8 2 kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ngwĩra gũtema na mĩario, ti gũgĩtema na rũhiũ kana na banga. Kwanyu mũĩtaga atĩa? Ĩĩ, na kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga, ningĩ yakĩnora mũno rĩ, tũtiugaga ĩthiĩ ĩgagĩthĩnjwo. Nĩ gũkorwo ngĩthiĩ nginya kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ndagĩka o nini tu, na nĩgetha tũkorwo kana ngorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu igĩrĩ ithatũ. Na toguo ndakorwo ngĩkũmenyithia nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaranĩria, twaranĩrie ciĩgiĩ bajeti, matanya maku, muonere waku, ũrĩa tũrathiĩ na mbere, na ndeto icio ciothe ngũkorwo ngĩgĩcithomera oro haha, nĩ tondũ niĩ nawe twĩ ndũgũ mũno makĩria. Ngwĩraga thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũgĩtuka. Na ndiũĩ kana hena kĩndũ oro gĩothe wetereire kĩgũithio thogora, ndiũĩ kana he, yani mũtũrĩre, yani budget ĩno rĩ, ũratanya ĩkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩhana atĩa? Ĩno ũkona mũhuko wa mbeca haha ũguo. Ĩno nĩyo mondo ya mbia cia thirikari. Haha ũguo nĩho, ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩona maũndũ. Tũkona mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndũng'ũ akuĩte kĩmondo gĩkĩ nĩgetha atwĩre nĩkĩ kĩ nakĩo thĩinĩ. Matanya maku nĩ marĩkũ? Nĩ mwena ũrĩkũ ũcio ũrenda ũkorwo rĩngĩ ũgĩkwo ukarabati? Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũrenda gakorwo rĩngĩ gakĩregaregerio kamba? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria, na ngwĩraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwaka bũrũri ũyũ, no ti mũndũ ũngĩ. Koguo gũtirĩ andũ twetereire maume rũraya moke twake bũrũri, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkĩwaka. Nyenda gũthiĩ kũrĩa Facebook na ndĩrona anga mũndũ ũgwĩtwo Juma Tatarĩ aragĩũkĩra. My digital guy, are you arahukad? Not yet. Okay, reke ndore mĩena ĩngĩ, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Thabathaba nĩ agĩũkĩrĩte, aranjĩra good morning Kenyan diaspora, na gakiuga nĩ ma, na aranjĩra kwao nĩ marathimĩtwo na mbura mũno makĩria, na tũgagĩcokeria mwathani ngatho. Ũgakiuga ngwarahũrĩre Mr Kerũ, director Big Block Properties kũrĩa Keno Thabathaba na kũrĩa kũrigicĩirie mwĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kubwa Seeds, no nyende kũmenya ũrĩa budget ĩno ũramĩendera atĩa, ũrona atĩa, nĩkũ gũkũ ũngĩenda ĩkorwo rĩngĩ ĩgĩgĩcerehũrwo kana maũndũ makorwo magĩkĩnyabarwo ũrĩa mangĩgĩcoka coka thĩ. Good morning Maina, njarahũre Engineer Tash Kamau Kanyi, Kefa Kinyozi, mũndũ ũgwĩtwo MCA Mwangi Mũraya, Teacher Dan, Simon Montana Resort, Reverend Jogu wa ICK kũrĩa Maĩ Mahiũ, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie maitũ wanyu, nĩwe Wini Gĩtaũ kana Mama Kĩragũ, kũrĩa Mayaihi, na magĩe na mũthenya mwega. Ũcio nĩ Shiro Kubwa Seeds. Dr. Huku roiga twĩ hamwe mũno Kikuyu, thengio mũno makĩria, atĩ na njĩra mũmbunge wothe arahĩtũkirie budget finance bill, nĩ mũhũri arekĩrire wa gũkainũka 2027. Nĩ kĩĩ gĩatũma uge ũguo? No wega we Dr. Huku ũkiuga ũguo ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma uge rĩngĩ arĩa marahĩtũkirie nĩ ta marakũhũri, nĩ ta maratũhũrire cenga kana ta marakũhũrire cenga? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũgĩkiuga ũguo? Karĩ kũ gũkũ ũretereire, kana ũrarĩ na matanya na nĩ ũrona ta mategũthiĩ ũrĩa we ũrakĩendaga? Oh yes, ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaranĩria, thimũ cikare ciĩoni nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania mambo iko namna gani. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Wandu e mĩtambo-inĩ arauga thayũ rũcinĩ, ĩno thirikari ni kama itaongeza mpaka ĩrĩera. Atĩrĩrĩ Dan Wandu, ketuone ũrĩa maũndũ megũikara. Cia matigũkĩhĩtũkia rĩera nĩ wa rĩera matigũkĩmarega. Okay, thank you Magi Gĩthĩnji, thank you mũno makĩria. Araiga wewe uko chonjo sana, uko gangari. Budget ĩno ũramĩona atĩa Magi? Tũtikĩaranĩria na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩnjĩrwo nawe harĩa ũkĩrũgamĩire na harĩa ũkĩrĩ, unaiona budget ikiwa namna gani? Mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Uhuru Market unaniambia good morning, watching from Hamza Makandara. Sasa pia niambie bajeti unaiona namna gani basi, nĩ tondũ mũthenya mũthenya mũnene. Mũnene mũno makĩria nĩ tondũ nĩrĩo tũgũkorwo tũgĩkĩmenya ithabu rĩa thirikari kana budget itũ ya mwaka ũyũ wothe, ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca, nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkorwo ũgĩtunywo, nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkĩongererwo, mwena wa magoti namo maũndũ magũkorwo maikarĩte atĩa. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole ũraiga ndĩ Kayole Embakasi Central, ndĩrona budget ĩno ĩrĩ njega tondũ nĩyo budget nene mũno na thirikari. Oh, ndirona budget ĩno ĩrĩ njega tondũ nĩyo budget nene mũno na thirikari ndĩrĩ na mikakati mĩega ya kĩmĩf- ya kĩ- ya kũmĩbandi. Mwananchi nĩwe ũra ũra ũrati oh, ũratindĩkĩrĩrio kona-inĩ. Asante sana, thengio mũno makĩria, Engineer Tash. Ndĩkie nawe haha na ũnjĩre budget ũramĩona atĩa we, engineer Maina. Geithĩka Naivasha, nĩ twarahũka wega. Na ũkanjĩra ngwarahũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kubasizi Ndung'wa, Mountain Resort, Teacher Dan Kamau, Kanyi David, Teda Touch, Kinyozi Kefa, Kinyozi Eribadika, VG the Cowgirl na Kiai wa Naivasha. Oh yes, reke twambe nginya mbe ngũkwĩre tondũ waigua kwĩna mbeca oro na ithuĩ tũkĩrĩ na mbeca, na mbeca ici no ũkorwo ũkĩinũka nacio na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ĩ mondo ya mbia ĩ gũkũ bado, na waigua atĩ ona kũrĩa nĩ kũrathomwo budget, ona ithuĩ twĩna kĩgĩna ciringi 300,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũkuoya thimũ yaku, ũteng'ere kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Ũguo oikereka ciringi 300,000 matatũ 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 nginya rĩrĩa tũgũkorwo igĩkĩgera thaa 4. No reke engineer Taco, ndakwĩra wandĩke cia budget. Ũranjĩra maine no budget njetereire mũno kuona kana nĩ mekũrũmbũiya mũrĩmi mũnini na wanabiashara. We ũrenda mũrĩmi mũnini akorwo agĩkĩmũrĩkwo na mũhũri wa biashara akorwo agĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka merĩ matatũ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ici, thĩinĩ wa Kayũ ka Rũrĩrĩ, thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩtukania na riboti igĩrĩ ithatũ cia maũndũ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge ya bũrũri. Ũguo ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraya, na ngwĩciria tũkwamba kũmũrĩka pori finance bill mũthenya wa ira, na nigetha thutha ũcio ngorwo ngĩgũtwara ngathĩti-inĩ, tũthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia makĩria, na no tũgũkorwo twĩna ndagĩka njega cia gũthiĩ na mbere na kwandandũra maya mothe. Twambe tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mũthenya wa hwaĩ wa ira, ĩkũrahanaga atĩa? Tũtiga twĩyonere. Njatũkano ya gĩũteti gatagatĩ ga Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio nĩ yumĩririe rĩngĩ mbunge-inĩ hĩndĩ ya ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna, mbere ya minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u athomete bajeti ya mahũthĩro ma thirikari mũthenya wa rũciũ. Honorable Ambunge a Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge Opiyo Wandayi nĩ makũmithĩtie mũtaratara ũyũ, makiuga ũrongoreirie kũnyamaria Kenya, makĩria arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ makĩria. This house must go down in history as a house which stood with the people at their hour of need. And with those very many remarks, Mr. Speaker, I oppose in totality. That this bill is irredeemably and irretrievably bad and inimical to the well-being of Kenyans at large. Wandayi nĩ ongereire kuga Kenya nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto angĩkorwo ambunge nĩ mekũhĩtũkia mũtaratara ũyũ kĩa hinya. This bill can actually be the spark that will lead a revolution that will never be ended. And it's going to be a revolution of the proletariat, Mr. Speaker. It's going to be a revolution led by the poor hustlers, Mr. Speaker, because they have had enough. I have gone to my people in Githunguri constituency, and they have told me very loudly that the government of Kenya, through the Finance Bill Proposal 2023, It is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. Ihengere cia kuongerera igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta ma ngari na kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra ũndũ ũmwe na andĩkanĩrĩre rĩa gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi nĩcio igũkuĩire mbũri ta tha Azimio makĩgeria kuonania ũrĩa nyongerera ici igũcũngĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mĩtũrĩre kũrĩ Akenya. With issue of housing, we came up with contribution. We moved from contribution. We made it a levy. We have moved from the levy. Now we are calling it a task. Is that not scandalous? Ona kũrĩ ũguo mwena wa thirikari nĩ ũteanĩirie mĩario ya mũng'ethanĩro makiuga nĩ mũhuhu na ĩrongoreirie kũhũrithania Akenya na thirikari thengia wa mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Hatuwezi kukopa mpaka kiama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka 2 ama 1 hivi. We can never be able to develop this country using borrowed resources. Time has come that we must finance this country using our own resources by at least a little bit sacrificing for the nation. Magĩtetera waki wa nyũmba cia raithi ambunge a Kenya Kwanza maugĩte waki ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia iganda iria ithondekaga indo cia mĩako na ũguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. I beg all of you, be patriotic. Love your country more than you love politics and people clapping for you out there. Oho mwena wa thirikari nĩ ũtarĩirie mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ makĩria harĩ kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na kũgacĩrithia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. This committee, Honorable Speaker, has recommended in our report that this particular products and services be moved from tax exemption to zero rate, so that that transfer of that manufacturing of fertilizer, manufacturing of pharmaceuticals, manufacturing of medicine, manufacturing of human vaccines be allowed, that benefit be allowed to be transferred to the consumer by making those particular products 16% cheaper. Mangĩ ma maũndũ marĩa marehete kĩenji mũtĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ igoti rĩa turnover tax rĩrĩa rĩrĩrĩhagwo nĩ ahũri biacara nini arĩa mathũkũmaga makĩria ya ciringi mirioni 1 o mwaka na rĩrĩrĩhagwo na gĩcunjĩ gĩa 3%. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Thengiũ mũno makĩria Njoroge. Nĩ riboti yegemainie ũrĩa maũndũ marakoretwo magĩikarĩte kũrĩa mbunge ya bũrũri mũthenya wa ira, na nĩrĩo kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ĩrakoragwo ĩgĩkĩarĩrĩrio na nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩhĩtũka, na ũguo nĩ atĩ marĩa mothe marendekithagio nĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ kũrĩa mbeca cia budget ikuma, maũndũ macio mothe nĩ marakorirwo magĩkĩhũrwo mũhũri mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa ngathĩti ici iria ndĩkĩrĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩna ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation na The Star, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kũrora nĩ marĩkũ maũndũ marĩkũ maya rĩngĩ mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ kidogo. Ũguo no twambe tũmũrĩke ngathĩti ici tũmenye nĩ atĩa cirakiuga maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo budget ya bũrũri, ona ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill. Tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily, karatathi ka mbere, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ budget ya bũrũri, na tũgakĩrwo thutha wa ambunge gũkorwo magĩkĩhĩtũkia na kũvote yes harĩ finance bill igũrũ rĩgiĩ kũrĩa mbeca cia magoti gũkorwo igĩkiuma rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩetereirwo na njĩra nene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Minister Njũgũna Ndung'u gũkorwo agĩthoma budget yake ya kana budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩretwo Kenya Kwanza First Estimate Amid Opposition. Nĩ kũrakoretwo kwĩna mũng'ethanĩro mũnene mũno makĩria, toguo ndagĩkorwo ngĩgĩkwĩra, toguo waigua rũgano rũu rwakorwo rũgĩtwarithio na mbere igũrũ rĩgiĩ budget kana kũrĩa kĩgĩna kĩa budget ĩno gĩgũkorwo gĩkiuma ciringi trilioni 3.68. Na andũ arĩa maramũrĩkĩtwo mũno makĩria mũthenya wa ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo chair wa finance committee, mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kimani, na nĩwe ũragĩtongoragia committee ya finance, nĩ ĩrathiaga na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ma andũ. Ndeto ĩno no ũmĩone kuma karatathi ka namba 2, nĩ tũratarĩrio wega, actually karatathi ka namba 3 tũratarĩrio ciĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kimani na Kimani Kuria, na tũgakĩrwo one of the most qualified mũndũ harĩ andũ arĩa maũndũ megiĩ kĩmathabu thĩinĩ wa mbunge ĩno ya 13, na tũgakĩrwo no mwanake mũnini, nĩ mũndũ wa 91, no mwanake mũnini we, kuma kũrĩa mwena wĩgiĩ Mũkinyai, Sachagwan, kũrĩa constituency ya Moro kũrĩa Nyaikũrũ. Na tũgakĩrwo hau nĩ kahistory ga nginya mathomo make na ũrĩa akĩambĩrĩria gũkorwo agĩgĩthurwo, ũrĩa mbere athurirwo mwaka wa 2017 gũkorwo agĩgĩtongoria andũ a kũrĩa mwena wa Molo. Na nĩ gũgĩkoretwo kwĩna tũmaũndũ here and there, no nĩ atĩ thaa ici nĩ aroneka gũkorwo akĩrĩ na ũcamba mũnene mũno makĩria, agĩtwarithia na mbere mĩtaratara ya thirikari. Nĩwe ũrakĩroretwo igũrũ mũno makĩria, nĩ njamba ĩrarĩ na ũcamba mũno makĩria ĩgĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ finance bill. Nĩ ũkũririkana gathabarĩ kau gatikoretwo gakĩrĩ kahũthũ. Tukiuma thĩinĩ wa ndeto ĩyo, kahistory gake nĩ ũgũkorwo ũgĩkona hau ũguo. Nake mũndũ ũngĩ wa kũmũrĩkwo mũno makĩria na ũrarorwo mũno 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 ta iria rĩ riko nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ tondũ nake nĩwe wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya budget, nĩwe wĩikarire kamĩtĩ ya budget eta chair, na tũrerwo nĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo arĩ very influential, gũkorwo arĩ nginya na uge mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na tũkerwo like Kimani, kana ota mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kimani, arata arata araserve tamu yake ya kerĩ, kana aratungata andũ a kũrĩa Kĩharũ rita rĩa kerĩ, na tũgakĩrwo kana tamu ya kerĩ, tũgakĩrwo agĩciarirwo mwaka wa 1985. Ĩka history oro kanini, no njamba njĩthĩ oro nayo, ndĩthiĩte mũno. Na tũgakĩrwo kũringana na ũrĩa akoretwo agĩtwarithia maũndũ megiĩ ũteti, nĩ mũndũ ũroneka gũkorwo arĩ na uge mũnene mũno makĩria, na mũndũ ũtangĩkĩ assume, nĩguo magĩkiugaga. Na toguo ndagĩkũmenyithia nĩ atĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ, na nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia mũno makĩria atĩ atĩ kĩrĩa gĩtwo finance committee, nĩ ndĩ rĩu ũra emphasizaga ũhoro wĩgiĩ finance committee nĩ gũkorwo ĩgĩgĩthikĩrĩria mateta ma akenya igũrũ rĩgiĩ budget, kĩrĩa finance bill, mbere ya ĩhĩtũkĩtio. Ndiũĩ we nĩ ũrona ta maũndũ marĩa ũrendaga marakorirwo magĩkĩrũmbũiyo thĩinĩ wa finance bill. Noguo ndakwĩra, andũ erĩ arĩa wagĩrĩirwo gũkorwo na ta iria rĩkĩrĩ riko, mũndũ wa mbere arakĩrĩ Kuria Kimani, na ngwĩciria we nĩ arakĩrĩkirie harĩa wĩra ũrĩa ũrakĩrĩ mũritũ mũno makĩria rĩu nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na nĩgetha nake tũkorwo tũgĩkĩmenya mĩgaĩre ya mbeca, maũndũ ma gũkorwo magĩkĩhana atĩa, nĩ tondũ we keki aigĩrĩrwo metha-inĩ, wĩra wake nĩ wa ũgai. Karatathi ka namba 2 ingĩgũcokia thutha oro hanini ka ngathĩti ĩno ya People Daily, kararia ũhoro wĩgiĩ budget ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Minister Njũgũna Ndung'u ya 3.6 tiririoni kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kana kuma mathaa-inĩ ma afternoon. Na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u oro nake, na akorirwo agĩgĩtuo kana kũnengererio gaturwa gaka mweri wa 9, nĩyo tugaga nĩ September. Andũ aingĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũmũrĩka nĩ tondũ wa kĩoneki na kĩĩranĩro gĩa thirikari kĩa bottom up, kĩrĩa thirikari yakorirwo ĩgĩkĩingĩra nakĩo wathani-inĩ, na nĩgetha budget ĩno, na ĩrĩa nĩ ya mbere mũno makĩria, kana nĩ ya mbere harĩ thirikari ĩno ya mũtongoria wa gatano William Ruto, nĩ gũkorwo gũkĩonekana nĩ maũndũ marĩkũ marĩa agũkorwo kana marĩa magũkorwo mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa budget ĩno. Naguo nĩ budget yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio na ndũgamano nene mũno makĩria kuma mwena wa mũng'ethanĩro, gũgĩthingatwo atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ngarama ya igũrũ mũno makĩria ya mũtũrĩre, na nĩ gũkwenda gũkorwo gũkĩonekana nĩ atĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u agũkorwo agĩteithĩrĩria. Nĩ ũmenye Ndung'u arĩ kũrĩa Central Bank of Kenya, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa Central Bank of Kenya, nĩ tũraririkania atĩ nĩ akorirwo agĩtetio mũno makĩria nĩ tondũ wa kwaga kũrigĩrĩria harĩ kwambatĩra kwa mathogora ma indo na ciringi gũkorwo ĩgĩte hinya na njĩra nene mũno makĩria. Koguo arĩ ona ka history kũrĩa CBK, ũrĩa maũndũ makorirwo magĩgĩthiĩ na mbere, na ũmũthĩ rĩu maitho mothe makĩmũrora nĩguo gũkorwo akĩendwo kũmenya 3.6 trillion ĩgũkorwo ĩgĩteithia Wanjikũ na njĩra ĩhana atĩa. Na hekĩrĩ maũndũ marĩa rĩngĩ makĩrĩ thĩinĩ wa budget ĩno, kana marĩa marakorirwo magĩkĩhĩtũkio thĩinĩ wa finance bill, na marĩa magũkorwo magĩcangĩra hanene harĩ gũcokanĩrĩria kwa mbeca. Na nĩ twakorwo tũgĩgĩthomerwo maũndũ maigana ũna, kana tũkĩriboterwo ũhoro wĩgiĩ house levy. Rĩu ti levy hĩndĩ ĩngĩ, rĩu nĩ igoti 1.5 percent ya mũcara. Hau mbere ĩrarĩ atĩ ndĩngĩkĩra 2,500, no nĩ atĩ rĩu we 2,500, nake mũndũ ũcio waku 2,500, no rĩu nĩ kuga rĩu thaa ici ici gũtirĩ na gĩthimi, gũtirĩ atĩ kuga atĩ tũtingĩkĩra hana, nĩ tondũ bata nĩ akorwo mũcara waku nĩ wagũthwo 1.5 nake mũndũ ũcio waku agakĩruta 1.5%, na rĩrĩ nĩ igoti rĩu ti levy ta ũrĩa ĩrakĩrĩ hau kabere. Ndeto ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩtambũrũkia makĩria thĩinĩ wa karatathi ka namba 2, na nĩgetha nyambe ngũgũthũkia thĩinĩ wa karatathi ka namba 4. Karatathi ka namba 4, tũrerwo ũhoro wĩgiĩ, ndĩrona mheshimiwa harĩa rũgongo, ndĩrona mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na tũgakĩrwo lawmakers gũkorwo makĩhĩtũkia kĩndũ gĩtwo 3.6 trillion budget estimate, Kenya's biggest since independence. O tũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ nĩyo budget nene mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩgĩire na wĩyathi ya 3.679 trillion, na tũgakĩrwo nginya ũrĩa mbeca ici igũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũkĩgayo. Tũgakĩrwo executive nĩ gũkorwo ĩkĩnengerio ĩkĩgĩa na 2.1 trillion, parliament 40 billion, judiciary na JSC, Judicial Service Commission, makĩgĩa na 22.9 billion. Haha nĩ mĩgaĩre ya mbeca, na ĩndĩ tũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmĩmũrĩka na njĩra nene mũno mũno makĩria. Sector ya gĩthomo nĩ ĩmwe ya sector iria ihetwo mbeca iria nyingĩ mũno makĩria, ĩrĩ ta njĩra ya wa nĩ tondũ wa kũhotithia wandĩkani wa arutani. Ndatwara mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ akorirwo akĩnjĩra atĩ nĩ magũkorwo makĩandĩka arutani matanyihĩire 20,000, na ũguo nĩ sector kana nĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩroretwo na njĩra nene mũno makĩria. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, arĩa mahetwo lion share kana kĩgĩna kĩrĩa kĩnene, tiga rĩu kũu ndagĩkũmenyithia kwa arutani, okay, TSC nĩ ĩhetwo mbeca nyingĩ mũno makĩria, mbunge nayo ĩna kĩgĩna kĩega, State House oguo ndakũmenyithia kwĩna mbeca njega mũno makĩria, na State Department ya manyũmba nayo nĩ nengererie kanyamũ kega. Kũrĩa kwa irrigation, tugaga atĩ kwĩna ng'aragu nĩ tondũ gũtiraura, na tũrakĩhoka atĩ mwena wa ũrĩmi naguo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmũrĩkwo mũno, na ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmĩmũrĩka. Kũrĩa kwa devolution, State Department for Devolution 1.97, ũrĩa igaĩtwo no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtambũrũkĩria karatathi-inĩ ka People Daily harĩa rũgongo, karatathi ga kana, harĩa rũgongo karatathi ga kana, ndeto ĩyo nĩ ĩtĩtĩrithĩtio mũno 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 makĩria. Thiĩ harĩa kĩanda, ũhoro wĩgiĩ atĩ dramatic scenes of a finance bill, na nĩ wakĩona nginya ambunge arĩa marakĩregaga wa Mũcomba, ona gũtuĩka nĩ tũraigua nĩ arakĩarĩrio nĩ Riggy G, nĩ aroneka ndanakorwo rĩngĩ agĩkĩgwagwa, nĩ wakĩigua nĩ akugĩte nĩ punitive, na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũithio in totality, ndĩagĩrĩirwo oro na hanini, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria nginya ndeto icio na ũrĩa rĩu rĩngĩ ũteti wake ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra arĩ ũmwe ũrĩa wĩyumĩrĩtie na atekũgũagũa koneka gũkorwo akĩregana na finance bill ona gũkorwo arĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Na tũrakĩrwo atĩ ambunge thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 harĩa kĩanda nĩ marakoretwo magayũkanĩte na njĩra nene mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ka finance bill mũthenya wa ira, na kũrĩ ingĩ maraugaga ĩkorwo ĩgĩteanĩrio, na ndeto ĩrĩa ĩrakoragwo mũno ĩkĩgucanĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ 1.5 ya manyũmba, na ĩrĩa rĩu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ 3%, nĩ tondũ mũndũ ũcio arute 1.5 nawe ũkĩrute 1.5. Nĩ mbiri ĩrakorirwo ĩgĩteterwo na njĩra nene mũno makĩria mũthenya wa ira, kũrĩa Kimani akĩmĩtetera na njĩra nene mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ magoti marĩa mothe makĩheanĩtwo, ona ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo makĩona ũboco wao kuma nenda-inĩ, nĩyo tugaga content creators, na arĩa hau kabere mararĩ makorwo magĩcerehũrĩrwo 15%, no ndeto ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkinya varwo na marakorwo magĩcoke ĩrakorwo ĩgĩcokio nginya 5%. Nĩ ndeto ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtambũrũkia na njĩra ndaya. Tũgĩthiĩ karatathi ka namba 5 tũkĩrore naguo mũng'ethanĩro nĩ atĩ ũrakiuga no wega ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ onacio thendi ndĩkĩrĩ oro nacio, na nĩ ngũkorwo ngĩgĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria nĩ gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre ciringi 99. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ya kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku, paybill ya 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Ahotani aitũ nĩ ana. Na mũhotani wa mbere nĩ ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. 570 31 31 akaunti-inĩ, mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra ciringi 99, wĩhotanĩre ciringi 300,000. Okay, tũgĩcokereria na ngũthiĩ ngĩthomaga nginya ndũmĩrĩri cianyu. Thengiũ mũno makĩria, mũthuri ũgwĩtwo Gakuru wa Kanyĩrĩa mĩtambo-inĩ mũno makĩria, nĩ wa kũrĩa gwitũ, nĩ wa kũrĩa mũciĩ gwa Itang'a. Nĩ wega mũno makĩria mĩtambo-inĩ, thengiũ mũno makĩria. Ndikũmũrĩkĩte ciĩgiĩ Facebook na nĩ ndĩrakwĩra ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ magoti maya, ũhoro wĩgiĩ budget ĩno tũragĩthomerwo ũmũthĩ, na no wega nginya ngwĩraga nĩ wega gũtambũra andũ arĩa mũragĩtwarana nao. Ĩ mũndũ ũgwĩtwo David Nyaga uroiga tunasonga mbere, ukauga Ruto the best president ever. Thank you muno makiria. Gaciri Gaciri Kamura kũrĩa mwena wa gate igũrũ, thank you mũno makĩria na njĩra mĩtambo-inĩ. Tutaamini Mungu tu atusaidie. Ũyũ nĩ Eunice Wanjikũ. Mũndũ ũgwĩtwo Scholar Wanjikũ ũroiga good morning, atĩ ndionaga bata wayo, atĩ ndĩrũmagĩrĩrwo. We ũroiga nduonaga bata wa budget, ũroiga atĩ ndĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Beatrice Gathua Koigi, Koigi, okay, ũroiga ũhoro wĩgiĩ atĩ thirikari ĩno ĩrakorwo ĩgĩka maũndũ na njĩra ya gĩthũri. Charles Jane, ũroiga bora ni kule na nikunywe. Bata niĩ nĩ ndĩe na nyue, mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Wa Maria wa maĩ mahiũ, wĩ kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ, ũroiga ĩno budget ndĩronania ĩna mwĩhoko wa maũndũ kũhũtha, no gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Nĩma, gũtirĩ ĩtakĩaga. Mother Jack, ũroiga Ngai atũhe mbura na atũhe kĩmera. Nake mũndũ ũretwo Kamathĩ wa Mwaũra aroiga tulipe ushuru tujitegemee. Priscilla Wambui, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩciri o rĩngĩ, Hana Wahome, atĩ nĩ meke ũrĩa mekuona kwagĩrĩire. Ici nĩ ciĩgiĩ rĩu budget. Mũndũ ũgwĩtwo Vencio, atĩ mendie ndithũrũ 200 na betũrũ 400, nĩguo andũ atĩ nĩ mũtunyagwo andũ mũno nĩ andũ a nduthi na andũ a ngari, atĩ rĩu marore mwena ũcio nĩgetha ngari cigwo mĩciĩ. Ngigĩ wa Waithĩra Kipipiri ũroiga nĩ mwarahũgĩte wega mũno makĩria na Ngai nĩ amũrathimĩte na mbura. Budget nĩ ya ũitangi wa mbeca, nĩũgakiuga nĩ kũroneka andũ ta megũthiĩ bara. Aca, ngwĩciria tũtigũkinya hau. Ndrokasi Njihia, Maina, ĩno budget ti njega, nĩ ya kũhinyĩrĩria mũkenya. Nĩ kĩĩ kĩratũma uge ũguo? Na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ gũkorwo ngĩthoma. Actually ũmũthĩ ngũgeria mũno thome message cianyu, nĩ tondũ nĩ mũthenya wanyu mũyarie igũrũ rĩgiĩ budget ĩno tũgũthomerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 5 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Kararia ũhoro wĩgiĩ Azimio gũkorwo magĩkiugwo nao nĩ magũkũnengerana budget yao. Azimio to present people's budget, nĩ magũkorwo makĩnengerana budget yao na ĩrĩa mareciria nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo kana nĩyo ĩrathaitĩra mũkenya na njĩra nene, ĩretwo parallel budget, nĩgetha gũkorwo makĩoneka ta magũkorwo makĩagithia hinya kana gũkorwo makĩagĩra kĩene budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtengemanio kũrĩa thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Na marigĩte atĩrĩrĩ, atĩ igũrũ rĩgiĩ magoti marĩa thirikari yendekithĩtie nĩ makũherithia akenya na magũkorwo magĩtũma akenya mathiĩ na mbere na gũkĩnyamarĩka mũno makĩria, na ũguo mereire akenya kwaga gũkorwo magĩkua ngoro, na makorwo metereire oro ũguo, nĩ tondũ nĩ megũkorwo magĩkĩanĩrĩra ũrĩa magũkorwo magĩgĩka o thutha wa ambunge gũkorwo magĩhĩtũkia, kana thutha wa budget gũkorwo ĩgĩgĩthomwo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na maroiga atĩrĩrĩ, we believe this country nĩ ĩrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo people's budget, na nĩ maroiga nĩ maretĩkia mũno makĩria na people's budget, nĩ tondũ ĩna ihoto cia akenya, na akoiga atĩ nĩyo ĩgũka kũhonokia akenya kuma mĩnyororo-inĩ ya mathĩna marĩa makĩgũmĩire bũrũri. Gũtirĩ kũrakĩmenyekana gũkorwo ĩgĩkĩhana atĩa, no nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩetereire, tũkĩone budget ĩyo ya Kenya Kwanza kana nĩ gũkorwo ĩgĩkĩona the light of the day. No nĩ tũkĩũĩ mwena wa thirikari nĩguo ũkĩrĩ na uge na nĩ mũtaratara no nginya ũkorwo ũgĩkĩgerera kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Raila Odinga nĩ arakoretwo akĩũria ngwatanĩro yothe ya Azimio makorwo makĩregana kaimana. Na kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩhĩtũka hwaĩ wa ira. Ĩĩ, mararĩ na aruna ake othe kũrĩa nginya onake Oparanya Oparanya arakorirwo agĩkĩũria ambunge a Kenya Kwanza makorwo tu magĩthuthuria na makorwo magĩkĩona hatiagĩrĩire orona hanini gũkorwo makĩhĩtũkia finance bill, na nĩ atĩ ndeto ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere kana ĩgĩkĩhĩtũka. Tũkĩeherera finance bill hanini, reke thiĩ karatathi-inĩ ka namba 6, nĩ tondũ tũrĩro kwĩna confusion kũrĩa kwa NHIF, nĩ tondũ kũrĩ na mawĩra maragĩtangathĩtwo na nĩ marakorirwo magĩgĩkanjwo. Tenda irarĩ kuo irakĩanĩrĩirwo irakorwo igĩgĩkanjwo, na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa kwa NHIF, National Hospital Insurance Fund, atĩ mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩgĩkanja tenda ya ciringi birioni 6.9 ĩrĩa ĩrakĩheanĩtwo ya gũkorwo magĩkaba andũ megwĩtwo civil servant kana aruti wĩra a thirikari na andũ a kũrĩa kwa NYS kana makurutu ma kũrĩa NYS. Na ndeto ĩno tũrerwo ĩragĩũkire thutha wa ta thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na gũkariga nĩ kĩ kĩragĩthire na mbere, na ũũ nĩ thutha wa minister wa kũrĩa kwa health kana kwa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo mũndũ gwĩtwo Nancy Nakhumicha gũkorwo agĩgĩathana atĩ ona ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa kana mũtaratara wa wandĩkani wa wĩra ũkorwo ũkĩamba kũrũgamio. Na NHIF nĩ ũkĩũĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo amĩrũgamĩrĩire kana ũrĩa wanengereirwo wĩra ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Kamau. Rĩu gũtirakĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ngwĩciria wa maitho tu wa rũthiomi nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩeterera nĩgetha tuone what is going on. Hena wĩra na harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo tenda. Okay, reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ingĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka gũkũ kũrĩa. Ngwĩciria nĩko gũkũ marenda kũhagũra gavana wao, mũndũ ũgwĩtwo Gavana Guyo, arĩ wa Jubilee na nĩ akorirwo akĩrũga kũrĩa Kenya Kwanza. Rĩu nĩ arenda gũkorwo akĩhagũrwo. Karatathi ka namba 8. Reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩngĩ ĩgwĩtwo ya Daily Nation ĩna nĩgetha tũkĩmũrĩke nĩ marĩkũ nayo ĩkĩrĩire ũritũ, nĩ marĩkũ maya ma headline maroiga atĩa. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ Ruto tax pain point, na tũgakĩrwo kũrĩa andũ marakĩhutio mũno makĩria. Treasury ĩgĩkĩrekereria budget mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ VAT ya maguta nĩ ĩkĩrĩ ho to 16%, na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ atĩ MPs nĩ marakorirwo makĩretain kana magĩtĩtĩrithia na makĩhũra mũhũri ũhoro wĩgiĩ kuongerera VAT ya maguta kuma 8% na ĩkorwo ĩgĩkinya thĩinĩ kana ĩkinya gĩcunjĩ gĩa 16%. Tũgakĩrwo atĩ ndeto ĩno ya gũkorwo ĩgĩkĩhutia economy na njĩra nene mũno makĩria, nĩ tondũ maguta makoragwo magĩkĩhũthĩka kũndũ guothe, na ũũ nĩ kuga atĩ maguta kana thogora wa maguta nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ igũrũ na ũndũ ũmwe na thogora wa transport, na ũguo nĩ kuga atĩ indo nĩ igũkorwo ikĩgĩa goro mũno makĩria. Housing levy, tũgakĩrwo atĩ ambunge nĩ marakorirwo makĩamend bill ĩrĩa ĩrakĩendekithĩtie gũkorwo gũkĩrengwo gũkorwo ĩkorwo ĩgĩtwo levy ya 3% ĩkĩrĩhwo nĩ mdosi na mwandĩkwo wa wĩra, na rĩu ĩragĩtuo 1.5%, na marakorwo makĩheria limit ya 5,000, but they removed the 5000 limit harĩ tondũ ngũkũrĩte nĩ 4,500, koguo na mwena wa employer 2,500 igakinya 5,000. Rĩu limit ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩeherio, na ũguo nĩ kuga rĩu tondũ nĩ ĩratuirwo igoti nĩ atĩ mbeca icio warengwo ndũgeterera atĩ nĩ igacokio hĩndĩ ĩrĩa irakĩrĩ levy. Tũreragwo thutha wa thikũ kana thutha wa mĩaka 7 no woe mbeca ciaku, tũkerwo thutha wa mĩaka 14 no ũcokerio icio ciothe nginya cia employer. Rĩu tũgeherwo nginya nĩ igũkorwo ciĩna interest nĩ tondũ ta gũsave ũrasave. No rĩu ndeto ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩgĩcenjia nĩ tondũ ciatuo igoti nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũngĩkorwo ũgĩgĩcokerio. Ĩĩ, na rĩu tũrakĩra ũhoro wĩgiĩ turnover tax oro nayo rĩ, harĩ biacara ciothe cirakinyia mita 1 mirioni 1. Hau mbere marendekithĩtie 500,000, nĩ kũranegenirwo mũno makĩria na rĩu marakorwo magĩgĩcoka mirioni 1 na ciringi mirioni 25. Hau kabere maragũithĩtie nginya mirioni 15, makĩgũthwo kĩndũ kĩretwo turnover tax ya ciringi 3. ya 3% kuma he 1%. Ĩrarĩ 1% ciringi ĩmwe harĩ igana kana harĩ mbeca icio, rĩu ĩrathire nginya 3%. Ũhoro wĩgiĩ pay, andũ arĩa marona kĩgĩna gĩa kuma ciringi 500,000, ti kĩgĩna, nĩ mũcara, angĩkorwo we nĩ wandĩkĩtwo wĩra na nĩ ũrĩhagwo ciringi 500,000, ĩĩ, na kuma ciringi 800,000, rĩu nĩ ũrĩrĩhaga mbeca nyingaingĩ. We wa 500,000 nĩ ĩraumire 35% ũrĩa ĩrendekithĩtio to 32.5%. Nawe wĩ na mũcara wa kuma 800,000 hihi gũthiĩ na rũgongo, pay as you earn 35%. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ĩgeretie gũkorwo ĩgĩtarĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ nĩ mwena ũrĩkũ andũ maroneka ta magũkorwo magĩkĩhinyĩrĩrĩka makĩria. Kenya Kwanza ĩgĩkĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill. Rĩrĩ nao mwena wa Azimio moigĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Maroiga atĩrĩrĩ, matongoretio nĩ minority, nĩ mũnene wa minority Opiyo Wandayi, atĩ tondũ mũthenya wa ira mbunge ya bũrũri kana Kenya Kwanza nĩ marakorirwo magĩkĩhũthĩra namba ciao, tondũ mena ũingĩ thĩinĩ wa mbunge, gũkorwo makĩhĩtũkia finance bill na ĩrĩa ĩtarendagwo mũno makĩria nĩ mwoho wa Azimio. Rĩu moigĩte atĩrĩrĩ, magũkorwo magĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ, na okorwo ti ũguo rĩ, magũkorwo magĩthiĩ barabara gũkorwo magĩkĩregana na bill ĩno kana na mendekithia marĩa marakorirwo magĩkĩhĩtũkio hwaĩ-inĩ wa ira. Ndeto ĩyo no ũthiĩ na mbere na kũmĩtambũrũkia thĩinĩ wa karatathi ka namba cigana, ka namba 5 na namba 6. No karatathi ka namba 4 kararia ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa mahota gũkorwo magĩgĩcenjia kũrĩ andũ maretwo arĩmi arĩa nini, small traders at risk, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo e-tax system. Na no kimenya no twagĩthiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa me nenda-inĩ, onao nĩ maratanywo gũkorwo magĩkĩrengwo kĩndũ. Na haha nginya ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta nĩ tũragĩtarĩrio mũno makĩria ũrĩa maũndũ maya gũkorwo magĩcenjia angĩkorwo na tuma 8% to 16. Nĩ ndeto ĩrĩa ndakorwo ndakũhutĩria na njĩra nyandandũku mũno makĩria twĩ mwena ũcio kana karatathi ka mbere. Na karatathi ka namba 6 ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ Azimio gũkorwo magĩkiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩgĩthiĩ igoti-inĩ thutha wa mwena wa William Ruto president gũkorwo ũkĩoya mũthenya kana hwaĩ wa ira kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na nĩgetha nayo tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka nĩ ndeto irĩkũ ici ĩkĩrĩire o ũritũ, na ĩroiga "Inside Ruto's budget", thĩinĩ wa budget ya President William Ruto. Na o ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie hau kabere nĩ atĩ nĩyo budget ya mbere harĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza gũkorwo magĩgĩthondekera, nĩ tondũ budget ĩrĩa makoretwo magĩkĩhũthĩra nĩ ĩrĩa makorirwo makora nĩ ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ngwĩciria ĩrahũthĩkĩtio mĩeri ta 2 tu ũguo, matingĩgĩteta mũno oro nao, no nĩ atĩ ĩno nĩyo nĩyo ĩno nĩyo ya mbere yao gũkorwo magĩkĩthondeka, gũkorwo magĩkĩgaya nginya ũrĩa mbeca cigũkorwo igĩkĩhũthĩka. Na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma thirikari, ũrĩa magũkorwo magĩkĩrĩa mbeca, ũhoro wĩgiĩ nginya ũrĩhi wa mĩcara, ũhoro wĩgiĩ nginya marũni marĩa twĩ namo. Ta rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ĩroiga twĩna 9.6 trillion. Mbeca ici ciothe rĩ, nĩ iria tuĩkĩte ta tũkombete. Yes, 9.6 trillion iria mbeca iria ikoretwo igĩkombetwo. Na tũgakĩrwo namo magoti ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩhũranwo kana magĩkĩrengwo, ta ũrĩa ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia atĩ 12% excess duty on mobile money transfer, down from the initial proposed 15%. Marakĩendekithĩtie 15%, no rĩu nĩ makĩgũithagũithia to 12% ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ mbeca hĩndĩ ĩrĩa we ũragĩtũma mbeca mobile money na njĩra ya mbeca. 5% marauga ũhoro wĩgiĩ the new withholding tax on digital content monetization, ũhoro wĩgiĩ mbeca iria cia nenda-inĩ nĩ gũkwĩrĩte ĩrarĩ 15% hau kabere, no rĩu thaa ici marendekithie ĩkorwo marendekithirie ĩkorwo ĩrĩ 5%. Ĩni, na maroiga ũhoro wĩgiĩ marũni maya rĩ, ĩno rũni ngombo iria tũkombete ah, nĩcio ikoretwo igĩkĩhinyĩrĩria bũrũri na njĩra nene mũno makĩria na ah, tũrerwo atĩ thirikari no ĩkorirwo ĩgĩkomba rĩu ciringi birioni magana manatũ nĩ tondũ nĩraririkana ceiling itũ ya mbeca iria tũngĩkomba ta bũrũri eh, ĩtangĩthongathongio nĩ mbunge ya bũrũri twatigirwo nĩ tiririoni ikũmi na angĩkorwo tũkombete 9.6 nĩ kuga tũtigĩtie oro birioni magana manatũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra eh, ceiling itũ kana harĩa tũtangĩ ah, tũtangĩkĩria ha ũhoro wĩgiĩ eh, gũkomba na nĩ tũrerwo nginya ũrĩa ũrĩa mbeca ici igũkorwo igĩkĩgayanwo tũgakĩrwo national government ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrio gĩcunjĩ gĩa ĩgũkorwo ĩkĩnengererio 2.16 trillion tũgakĩrwo county government ikũnengererio ciringi bilioni magana matatũ ma mĩrongo ĩnana na ithano gaturumo inya na gũkũ counties na inyuĩ mũkĩrore mbeca ici ciagĩkinya reke tũgaiguaga eh, kwĩ kaũndũ ireka kũrĩa matũra-inĩ ona inyuĩ mwambĩrĩrie initiatives iria igũkorwo igĩteithĩrĩria mũrĩmi gũkorwo igĩteithĩrĩria wanjikũ kũrĩa thĩinĩ wa county mbunge ya bũrũri ĩkĩheo 40.4 billion judiciary nĩ rũhonge rwa magoti naruo rũkĩinũka na 22.99 billion mm. nĩ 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 no no gũgĩgweta ũrĩa magai ma kĩgĩna gĩkĩ kana ma bajeti magũkorwo magĩgĩtwarithio na mbere kana ũrĩa makĩgaĩtwo na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ndeto ĩyo atĩ Kenyans hopeful Ruto's election pledges will be met in budget ya Kenya mena mwĩhoko mũno makĩria atĩ matanya marĩa maheirwo kana ciĩranĩro iria manengerirwo nĩ thirikari atĩ nĩ igũkorwo igĩkĩhingio thĩinĩ wa bajeti ĩno na nĩ ndeto tũgũkorwo ah, tũgĩkĩmũrĩka na ageni akwa arĩa marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ njũgũna nĩ ndakwĩra ũhoro wake karatathi ka namba inya rĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard maũndũ marĩa kararia mũno makĩria na mekĩrĩirwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya maguta mm, cost of fuel na tũgakĩrwo atĩ nĩ tondũ wa VAT gũkorwo ĩgĩkĩambatĩra eh, kuma gĩcunjĩ kĩa inyanya to, uh, from 8 to 16 rĩu nĩ kuga atĩ maroiga maguta maya gũkorwo ma betũrũ maya gũkorwo magĩkinya nginya ciringi magana merĩ Mm, rĩu ndeto ĩno nayo tũngĩgĩkinya haha rĩ ũgũgĩthiĩ atĩa Eh, na tũgakĩrwo o rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na gũkũrĩra April maitho nĩgetha makorwo magĩkĩona ah, nĩ atĩa gũkorwo ĩgĩtwarithia maũndũ ma maguta na mũthenya wa ira maguta nĩ maragũire eh, na mbeca cigana ah, okay. Eh, Super Petrol nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgwa na 66 cents rĩu kuma 182 na thendi inya Ĩĩ, no theke tondũ rĩu rĩ no no wega kũgwa githĩ to kũgwa ĩni gũthakĩrĩ kũgwa gũkĩrĩ kĩrĩa kũgwa okay eh, Nairobi gũkũ nĩ nĩ gũkũ Nairobi nayo ndithũrũ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgwa ĩni ndithũrũ yakiugire mbeca nyingĩ mũno ciringi ĩmwe na thendi ikũmi na igĩrĩ na rĩu ĩkorwo ĩkiuma 167.28 kana ciringi igana rĩa mĩrongo ĩtandatũ na mũgwanja na thendi mĩrongo ĩrĩ na inyanya mm, kuma 168 na thendi mĩrongo ĩna Eh, thogora wa maguta rĩ mm, wakorirwo ũgĩkĩhaica by the way kerosene prices increased by 35 cents tiamenya nĩkĩ haha maguta mata mahacĩra makorwo magĩgĩa goro andũ makorwo magĩgĩthiĩ thĩ Eh, na ndiũĩ kana ndora ĩno kaĩrahutia maguta ma tawa no nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ici ciothe niĩ hakwa tarĩ o gũtema ndĩragĩtema kaĩ ndauga nĩ no ndauga ĩthĩnjwo Eh. Eh, atĩ eh, budget debate, budget debate debate ĩno ya budget rĩ atĩ ĩratiga mahacĩra eh, morĩte eh, lost on impact of new taxes matiramenya gũgũthiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ magoti maya merũ maratira makĩrwo atĩ anga kwĩna andũ corporate eh, kwĩna andũ eh, kwĩna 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 ici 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 digital ici 5% eh, kwĩna ĩno turnover tax sijui anga cigana nĩ- eh, eh, 3% rĩu eh, mahacũra nĩ morĩte gũkũ matiramenya nĩ nakũ na nĩkĩo ageni arĩa twĩnao tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ĩno eh, nĩgetha tũkorwo eh, tũgĩkĩũrania mahacĩra mekũ thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe nyinyi muko namna gani muko kipande gani na mimi nakwambia lazima nitasoma jumbe zenu na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ warĩo tondũ ndĩrona ndagĩka nini mũno itigarĩte mũndũ ũgwĩtwo uh, twĩna twĩna ageni arĩa marĩkĩtie gũkinya studio hena uh, Mwangi Kĩoni not Kĩoni ũrĩa rĩu nĩ Kĩoni ũngĩ rĩu ũyũ ti ũrĩa wa kĩrĩa thaburia rĩu rĩu twĩna Mwangi Kĩoni thĩinĩ wa studio uh, nĩ mũtaaramu wa magoti na Dennis Mũtitũ nake no mũtaaramu wa mathabu nĩ tũgũkorwo twĩ nao nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania mahacũra mekũ thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe nĩ tondũ tũrerwo nĩ andũ morĩte marĩ nduma-inĩ matiramenya nĩ nakũ. Niĩ ndeto icio ndigũcikĩria haha, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ. Tũkwaria ici cia from levy to tax. Na by the way, ũrĩa rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nurdin nĩ aheirwo wĩra. Nurdin Haji rĩ, nĩ araheirwo wĩra. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti yake, ona nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ndona ĩkĩrĩire ndeto ĩyo mũno? Ngathĩti ya People Daily nĩ tũrerwo mũndũ ũgwĩtwo Haji nĩ arĩkia tũronire nginya ngathĩti ya thirikari na president akĩhanĩte expectations ciake kũrĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Haji, na ndeto yake ĩ karatathi-inĩ ka namba 14. Nurdin Haji arathiĩ kũrĩa gwake, arenda ũtuĩke, athiĩ kũrĩa kwa Ũgacerũ, no ũkorwo akĩrĩ mũnene. Etagwo Kamĩrũ, nĩ arakĩritaire, arakĩnyia mĩaka yake. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji nĩ arakĩrorwo kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ terrorism na njĩra nene mũno makĩria, na akorwo akĩhũrana na mĩitũ ĩrĩa ya mahiũ yagagĩtie andũ na harĩa rũgongo na harĩa Rift Valley mwena ũcio. Arakiumire kũrĩa kwa kĩrĩa kwa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP, wabici ĩyo nĩyo arakĩnyitĩrĩire. Tũrakĩonire maũndũ marĩa arakorirwo agĩka kuu atanakiuma agakũmenyanaga na andũ ta aya. Enda twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩarĩra ndereti na mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa nĩ Njũkĩ Mũhũngairwa, na tũramũrĩka maũndũ megiĩ magoti, atĩ Azimio mena budget yao, people's budget, ĩmekũmĩtwara kũi. Aya, kwĩna ĩrĩa ĩragĩthomwo ũmũthĩ, nayo ĩ nĩ ndũng'ũ kũrĩa mbunge ya bũrũri. Finance bill ndĩrakĩhĩtũkire mũthenya wa ira. Kaĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria? We nĩ maũndũ marĩkũ ũtaranyita, by the way, tũngĩkĩambĩrĩria hau? Tondũ rĩu kwĩragwo mũtũ ũmwe ndwatũraga ng'ũndũ, na niĩ ndiragĩkwĩra, na ngakwĩra mũgogo mũndũ ũrahingĩrĩria ũkore. We nĩ kĩĩ gĩkĩ ũtaranyita thĩinĩ wa budget ĩno, finance bill? Nĩ kĩĩ ũrorĩire kũ? Nĩ ha ũrĩire ũngĩenda tũkorwo tũgĩgĩthathaũra makĩria? Na hau nĩho ngwĩraga ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kana ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Umepotelea wapi kwa hii budget? Nĩ kĩĩ ũtaranyita? Tondũ tũrerwo atĩ mahasara kwasa, tũrerwo nĩmo morĩte, matiramenyania ĩrĩa onete ĩyo, matiramenya marahutio atĩa nĩ igoti kana nĩ finance bill ĩrĩa ĩrakorio, kana nĩ ĩrĩa ĩrakorio ĩkĩhĩtũkio mũthenya wa ira. Tũkĩaranĩrie, tondũ mĩciĩ ũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ. Twĩkĩrie, ndĩroka.